Thengio nĩ hinya waku nikĩo twagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũgomithania ihinda rĩrĩ Ngai watũheire kwambararia hamwe na mũroreri Ngai. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakũinyiheria Ngai witũ mahinda maya Ngai ma gũgũthathaiya na ma gũgũthaitha ona ma kũhoya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku Ngai. Thengio nĩ wendo waku, nĩ ũtwarahũria rũcinĩ na wendo waku na tha ciaku nyingĩ Ngai. Nĩ ingĩmerire kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matiro na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwĩra nĩ thengio Ngai na yothe Mwathani wagomithania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ti kawaida Mwathani, nĩ wendo waku na tha ciaku nyingĩ Ngai witũ. Gũtira makania marĩa magereire, gũtira makania marĩa mũndũ agereire Ngai. No ũndũ ũrĩa twĩnaguo nĩ gũkwĩra nĩ thengio Ngai tondũ wĩ mũtheru Ngai witũ. Ibada ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩongano gĩa ũthingu na ũtheru Ngai. Baba nĩ twahoya Ngai wa matu-inĩ ũtwarane na ithuĩ Ngai. Tũhũthĩre Mwathani, hũthĩra meciria maitũ, tucagũrĩre nyĩmbo iria kwenda tũgũkumia nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ we wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai witũ. Ugaga ũcũthagĩrĩria ngoro iria Mwathani igũkumagia Mwathani, ciendete Mwathani na citũrĩte mbere-inĩ yaku. Thengio Mwathani nĩ mwĩrori wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya othe Mwathani ũkũhotania rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhetũkĩra kiugo ona gũgũthathaiya. Aya Mwathani gwĩkĩra hinya Mwathani kũhetũkĩra ihoyo, kũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya ibada ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ko ya kĩrathimo Baba. Tũtue kĩrathimo kũrĩ ngoro ici Mwathani, tũtue kĩrathimo Mwathani Jehova Ngai, na nĩgetha ngoro ici ikuone Mwathani Ngai. Eke makuone Mwathani gũtũhetũkĩra Baba. Hũthĩra meciria maitũ Mwathani, hũthĩra ihoyo ici watũheire Mwathani tondũ wĩ mũtheru Ngai. Hũthĩra Ngai wa matu-inĩ ona ihoyo cia gũgũthathaiya iria watũheire Ngai, na nĩgetha makuone Mwathani Ngai. Ona ithuĩ tũgatũhetũke rũcinĩ rwa ũmũthĩ, magĩkuona ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũkuona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai wa matu-inĩ. Thengio Ngai nĩ wendo waku Mwathani. Thengio Mwathani tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Ngai witũ. Oi Baba nĩ twakũhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba. Nĩ kũrĩ andũ maragũthaitha nĩ ũndũ wa mabataro tofauti Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ marakũrĩrĩra Mwathani Jehova Ngai. Ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ atĩrĩrĩ Ngai, arĩa Mwathani magũthaithĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ma kwĩkururia mũno Baba. Nĩ kũrĩ makũhoete, angĩ magate mwĩhoko, angĩ magate mwĩhoko ngoro-inĩ ciao, angĩ makainama ngoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ, angĩ makarora magate mwĩhoko Baba. Angĩ Mwathani marakũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao na bamĩrĩ ciao Ngai, ona ciana ciao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twahoya Mwathani kũhetũkĩra ibada ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, umekĩre hinya Mwathani Ngai. Ona rĩrĩa Mwathani tũrĩrĩkĩrĩria Ngai, ona rĩrĩa mamwĩrĩrĩkĩria Mwathani na kiugo gĩaku Ngai, othe Mwathani umekĩre hinya Mwathani Ngai. Twaria ibada ĩno kĩrathimo Mwathani, twaria presence yaku Mwathani, twahoya grace yaku Mwathani, twahoya anointing yaku Mwathani Ngai, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Mwathani. Tumekataa roho yote ya mazoea katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba utusaidie Bwana, tunapokutumikia asubuhi ya leo Bwana. Tutakaze Bwana, takaza vyombo, tutakaze mawazo yetu Mungu wetu katika jina lako takatifu Bwana. Takaza mitandao Bwana, takaza vyombo vyote ambazo itapeleka Baba hii ibada katika mitandao katika jina lako takatifu Mungu wetu. Tunaomba kila mtu kumtumia kama chombo anapohubiri jina lako Bwana, na njia kitofauti Mungu wetu. Ni wega Ngai witũ, nĩ twagũtena nĩ twakũnyiheria Mwathani. Twahoya kwambĩrĩria nawe Mwathani, ona nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria Mwathani. Twahoya gũkuona Mwathani tondũ wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai ũhotaga Mwathani. Oi Baba nĩ twakũhoya, agĩe Mwathani twahoya wĩira watu wa ngoro ĩmwe tu Ngai, kũhetũkĩra ibada ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ Ngai. Nĩ ũkenagio Mwathani Jehova Ngai, nĩ ngoro iria cia gũcokerera, nĩ ngoro iria ciarira Mwathani, ũmarekagĩra na ũkamatheria Ngai. Nĩ ũkenagio nĩ arĩa marakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawĩko maku Mwathani. Baba nĩ twagũtena, nĩ twakwambararia Ngai. Nĩ ũtũhotanĩire maũndũ maingĩ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tũkwenda tũgũkwĩra nĩ thengio na rwĩmbo rwa gũgũkumia Mwathani. Tũkwenda gũkwĩra nĩ thengio Baba, tondũ nĩma nĩ ũtũhotanĩire, tondũ nĩma nĩ ũhotanĩire ngoro ici Mwathani. Mwathani Jehova nĩ twagũtĩĩa mũno Baba. Oi Ngai witũ, tũriganagĩrwo kaingĩ gũkwĩra nĩ thengio, tugakwĩra mabataro Mwathani, no tũkariganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ thengio Baba. Oi rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thithio mũndũ o mũndũ harĩa arĩ gũkwĩra nĩ thengio, tondũ nĩma Mwathani nĩ ũmahotanĩire Ngai. O mũndũ Jehova Ngai ena kĩama gĩake Ngai, agĩũka ũtibia kana maũndũ maingĩ Baba, no nĩ mũhete ũgima wa mwĩrĩ, angĩ ũgatũma maitho mao mone Baba. Nĩ kũrĩa matarĩ mona nginya ũtheri, nĩ kũrĩa Mwathani matangĩhota gwĩtwara na magũrũ mao, angĩ nĩ ũmahete magũrũ mena ngatho cia gũgũcokeria. Ui Baba nĩ thengio Ngai witũ. Ui Baba nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia Ngai. Thengio nĩ hinya wako Ngai. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Tunapoendelea kukuabudu Bwana, tunaomba ututumie, tunaomba Baba utusaidie katika jina lako takatifu. Tumeomba na hata kuamini.
mbele yaku yoe ikiugatia mbele yaku nonjoire ikombe ya uhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire yoe ndingiugatia mbere yaku yoe ndingiugatia mbere yaku nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire yoe ingiugatia mbere yaku yoe ingiugatia mbere yaku nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nonjoire gĩkombe Baba kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire Ngai wakwa nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire nonjoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩkĩire
tukuire ni
rushine rwa mo licha modo mwana magara ira mana kura tu ni thank you ira tunga ini thank you na wero ini ushihore wagi ukoi wero ini wangai mwere tu ni thank you yeye ni mwanzo tena mwisho anakujua vyema anafahamu maisha yako anafahamu jamii yako anakupenda
wanaohitaji Bwana upendo wako, wanaohitaji maji ya kuponywa na wewe Bwana, asubuhi ya leo uwanyunyizie maji ya kuwakumbuka Bwana. Wengine uwatie nguvu asubuhi ya leo, uwanyunyizie maji. Wakati wa ukame Bwana unatushikilia, wakati tunaona kama hatuwezi, wakati wanaona kama wamefika mwisho, tia nguvu huyu mzee asubuhi ya leo, tia nguvu hizi familia asubuhi ya leo. Wakati Bwana huyu mpendwa anaona kama hawezi tena, huyu anaona kama amefika mwisho wake Bwana, uninyunyizie maji wakati wa ukame. Leo Bwana, naomba uwaponye, uwanyunyizie maji yako Bwana. Tunakuomba asubuhi ya leo umateithie
Ngai toni hotaga mwathani gutiri ndono mwana kurema mwathani. Wewe unatunyizia maji wakati wa ukame Bwana, wakati tumeona tumefika mwisho, wakati huyu mama anaona amefika mwisho, huyu kijana, huyu mzee amefika mwisho. Baba yangu, asubuhi ya leo hizi jamii ambazo zinakuita Mungu wangu, wako katika mitandao Bwana, wanakuita Bwana, uwanyunyizie maji, uwatende miujiza, uwanyunyizie maji, wakumbuke Baba yangu, uwanyunyizie maji, uwafariji Bwana, uwaneemeshe, uwakumbuke tena Bwana, ukajibu maombi na dua zao asubuhi ya leo, ukawakumbuka tena Bwana. Baba yangu nakuomba, wengine ukawafungue Bwana, wengine Bwana ukawatendee, wengine wapanguze machozi asubuhi ya leo. Wewe ni mwema Mungu wangu, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuletea, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Tuko mbele zako Bwana, niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Tunakuabudu Bwana, mahitaji yangu nakuletea. We worship you Father, mizigo yote nakuachia, niko mbele zako miguuni mwako, nanyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia. Tuko mbele zako Mungu wetu, tunakuinua, mahitaji yetu Bwana tunakuletea mbele zako asubuhi ya leo. Mahitaji yetu Bwana tunakuletea, mahitaji yetu Bwana, hao wapendwa wanakuletea Mungu wetu, mahitaji yetu Bwana tunakuletea mbele zako, tunakukabidhia mahitaji yetu Bwana. Ni hao Bwana wanaohitaji waponye Bwana, mahitaji yao Bwana ni uponye mioyo yao,
Mahitaji ya Bwana ni wainue tena. Mahitaji ya Bwana wanakuhitaji katika kazi zao asubuhi ya leo. Mahitaji ni wakuni siku ya leo. Wamekuomba usikubali siku ya leo ikakuwe kama ya jana baba yangu. Mahitaji ya Bwana ni waneemeshe Mungu wangu. Mahitaji na kilio cha Bwana. Wengine wanakuomba kwa ajili ya jamii zao. Oh my Father, asubuhi ya leo mahitaji ni wakuni Bwana. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute. Mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea miguuni mwako. Mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako, Bwana tunakuita. Nimenyenyekea nikutafute, nakuinua Mungu wangu. Mahitaji yangu nakuletea, wacha pendo wakuni asubuhi ya leo. Mizigo yote nakuachia, wacha wakuni asubuhi ya leo Baba. Niko mbele zako miguuni mwako, wanakuita Mwokozi. Nimenyenyekea nikutafute. Haleluya. Mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia. Wacha ijulikane Bwana ibada ya leo, wakuone Bwana, na ijulikane Bwana, ijulikane Baba, na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. We worship you, Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Tunanyenyekea miguuni mwako Mungu wa rehema. Tunasongea mbele zako Bwana, tukikuletea mahitaji yetu siku ya leo. Oh, the Bible says that do not be anxious about anything, but in everything in prayer and supplication with thanksgiving, O God. We present our request unto you this morning, O God. And we bless your holy name, telling you thank you for what you have done. Tunakuambia ni asante kwa yale ambayo umetenda Bwana, yale ambayo hatujayaona na macho yetu Mungu wa rehema, yale yako katika ulimwengu wa kiroho na yale ambayo yako katika ulimwengu Bwana. Yale yote ambayo umetutendea Bwana, tunasema ni asante. Tunasongea mbele za kiti chako Bwana, tukikuambia wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu umejaa upendo na rehema zako ni za milele. Tunajua ya kwamba unajua mahitaji yetu asubuhi ya leo. Unajua yale ambayo yanaosumbua roho zetu asubuhi njema. Unatujua hata kabla Bwana tufungue mdomo tunene Bwana. Tunakuomba Bwana na kuomba
ukaweza kuona roho za wapendwa asubuhi ya leo. Ninakuomba Bwana, kwa sababu wewe ni jawabu, ukakuwa jawabu katika maisha yao asubuhi ya leo, ukakuwa nguvu katika mioyo yao asubuhi ya leo, ukakuwa sauti ya tumaini katika masikio yao, nafsi zao zikaweza kukuangazia wewe tu, wakaweza kujua ya kwamba hakuna jambo linaloshindikana mbele yako Bwana. Mambo yote yawezekana mbele yako, Mungu wa rehema. Wapiganie kila vita ambavyo viko mbele yao Bwana. Kuchukiwa ambako wewe teule uchukiwa Bwana, ninakuomba ukaweza kuwainua kiwango wale ambao wanaoteseka katika mwili wa Kristo, wale ambao wamesurubiwa pamoja nawe Bwana. Ninakuomba ukaweza kuwa nguvu zao asubuhi ya leo, wale ambao wanaopitia mambo makubwa na mambo tofauti asubuhi hii. Ninakuomba ukaweza kuwa jawabu katika maisha yao. Wewe ndiye ambaye unayeinua mtu mnyonge na unamfanya mwenye nguvu, kwa kuwa maandiko yanasema ya kwamba wewe hutumia vyombo ambavyo vinaonekana kana kwamba hazina uwezo wowote, ili ukaweza kuaibisha zile ambavyo vinaonekana vikiwa vya ushupavu. Asubuhi ya leo, Mungu wa rehema, hivi vyombo ambavyo vinaonekana kana kwamba haviwezi, Bwana, ninaomba ukaweza kuvitia nguvu. Watie nguvu asubuhi ya leo, Mungu wa rehema, kuwa tumaini katika maisha yao. Roho Mtakatifu, chukua usukani, tawala ndani ya maisha yao asubuhi ya leo. Usikubali wakaangamie wale ambao wamefika mwisho. Bwana Mungu wetu, ninakuomba ukaweza kuwa mwanzo mpya Bwana. Ndiposa tunakuletea mahitaji yetu asubuhi ya leo, tukikwambia ni asante Bwana, kwa sababu tunajua ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho utashatishindania Bwana. We are waiting for the manifestations, oh God. We know that you've already done it in the spiritual world, oh God. Now we are waiting for the manifestation, oh Lord Almighty. Thank you, oh Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Master of the universe. Thank you, Prince of Peace. Thank you, the righteous one of Israel. Thank you, Lord of Lords. We worship you, Jesus.
umeniponya Baba, najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Mimi najua mkombozi wangu anaishi, anaishi. Atanitendea zaidi Baba, najua mkombozi wangu aliyekuita na tena zaidi anaishi. wina hoti wa gucenjeria muru na murithi tu muturire Ngai rucini rumothe Ngai wina hoti wa gucenjia maruo maya ngoro ciragerera Baba meriria ma ngoro citu Ngai kana ihoya riaku rucini rumothe Ngai ni ucenjerie ngoro ici miturire aya maraguthaitha Ngai aya maranyitanira na ithui rucini rumothe tukite nigetha tukuone na ithui Ngai tukite ta mutu wa mwathani tukite nigetha Ngai presence yaku ya ikoroka ukiririkana ngoro icio ni ndugatuhetuke mwathani ni tui ni hotaga Ngai we wambaragio ni akerubi na serufi Ngai ona tutaguthathaitie Ngai no iniirwo na hoya ngoro ici kuone mwathani rucini rumothe uyu wi gitanda-ini kia ruo rucini rumothe uyu urarigwe kuruta wira uriku Ngai uyu hingiirwo nyumba mwathani uyu mwathani Jehova Ngai ararigwe ke ciana ciake ki uyu urituhiirwo mwathani ni maundu wira-ini uria araruta Ngai kuri maundu maramwikitira hinya angi mwathani me thabari-ini angi marakuhoya marathime na mbeca Ngai angi marahoya mwathani umahonie angi marakuhoya Ngai wina muria ngoro ciao angire makuhoya na rikono wende tu mwathani niturire cenjie ona aria matigitwo ni endo o mwathani momiririe magiri maithori Ngai ciana ici itari na aciari ucigiri maithori aya matari gia kwihumba ona gia kuria rucini rumothe aya mwathani me ruo-ini aya mwathani ona matakomete ni toro Ngai
aya mwathani Ngai witũ marĩra magĩthumbũrwo nĩ maspiriti Ngai, wakumbuke Baba yangu unaishi. Ndio maana Bwana umewapa nafasi asubuhi ya leo ili wakuabudu pamoja nasi, ili Bwana wasikie sauti yako. Tunaomba Bwana uwakumbuke tena. Unaweza Bwana, unaweza Mungu wangu, unaweza kuwatendea Mungu wangu. Shudhiriria Ngai goroshi tufama nigoda makuona mwathani lakini twaka kuonekana na makuona Baba aya tu mwathani ibada ya rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngoro ici tu mwathani ateithie Ngai tagũthaitha Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ uwasaidie Mungu wangu, maana unaweza mambo yote. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende no ninere mathĩna makwa mothe. Korwo no wende korwo no wende Ngai wakwa no ninere mathĩna makwa mothe. Ndũmwe watũũraga arĩ mũrwaru gwate mwathi Jesũ nĩarahĩtũka akĩgũithia mbere yake agĩcoka akĩmwĩra mwathi, korwo no wende no wonie. Ndũmwe watũũraga arĩ mũrwaru aigwate mwathi Jesũ nĩarahĩtũka akĩgũithia mbere yake agĩcoka akĩmwĩra mwathi, korwo no wende no wonie. Ngai wakwa korwo no wende mwĩre rũciinĩ rwa ũmũthĩ no ninere Ngai mathĩna makwa mothe. Baba. Korwo no wende Jesũ, korwo no wende
tucheze huo wimbo, vyombo zikwe kwa sauti ya chini tafadhali. Baba
family yaku wira-ini ucio uraruta akuhe wira waku ainamure ngoro yaku akurihire mathirĩ macio akuehereri macira mau mothe Ngai wakwa korona wende Yesu korona wende mundu agakua ngoro agate mwihoko tuteithie Ngai teithia ngoro cina kirindi giki giothe Ngai aya marakurira Baba umahotanire Baba korona wende tu Baba korona wende Jesu mundu cio aturage murwaru akuhoire korona tu no wende ndakwirire muhonie akuhoire tu kono wende Baba na ithu twakuhoya tu rucini rwa umuthi umwe watoaga ari mukoro aigwate mwathi Jesu ni arahituka akiguithia mbere yake agicoka kimwira mwathi korona wende no nie korona wende Yesu korona wende ukimuhoni mako Ngai muhoni mako maya Baba oi Ngai korona wende Baba korona wende nakuhoya namutheitha korona wende uyu urakurira Baba ukienda tu Jesu oi marakwira uguo magiguthaithaga Ngai namure ngoro ciao uhotaga Ngai gutirĩ ũndũ wanakũrema kũrĩa wanacera Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ cera thĩinĩ wa bamĩrĩ ici Ngai cera thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwanake na mũirĩtu Ngai cera thĩinĩ wa mũthuri ũyũ Ngai gũtirĩ Ngai ũhana tawe Baba korona wende tu Jesu wi harĩa ũrĩ mwĩre tu korona wende mwĩre tu korona wende mwĩre ciugo icio tu rĩngĩ matũrĩte mĩaka mĩingĩ meruo-inĩ mwĩre korona wende tu no kwehererie ruo rũgũtũra na ruo gũtirĩ Ngai ũhana tawe Baba korona wende no tũiguĩrĩre tha Mwathani korona wende Jesu korona wende no ninere mathĩna makwa mothe korona wende Jesu korona wende no ninere mathĩna makwa mothe korona
mwaki wa nyumba nakuhoya njikire no tondu cia kwiyakira no ire momokaga mwathani ikoretwo mwathani kihangira mathundurire githima kie muoyo Ngai to ni hotaga Ngai ni wega ni hinya waku to ni hotaga mwathani na gutiro ndukuremaga mwathani Ngai rucini no umuthi Ngai ni twaguthaitha twako tugikwambararia Ngai Ngai wa matune ni kurio meririirie mwathani umathundurire ithima ciao mwathani ni kurio mwathani makinyite mwisho wa maundu ni kurio mwathani mehangeire tu no ni mona mwathani uhoti waku Ngai makoretwo magiguthaitha Ngai na rikono wende mituri yo cenjie baba rucini no umuthi ndahoya Ngai wa matuini uthi na mbere na kumahotanira aya mwathani waringira ciama rucini no umuthi ngumunogocira gucokerera aya mwathani wekira mwihoko ngumunogocira gucokerera tondu wi mutheru thengio ni hinya waku thengio ni mahinda mau watuhe magukumia rucini no umuthi thengio tondu wi mutugi na gutiri Ngai ungihana ta mwathani thengio mwathani Jehova ni kumathundurira ithima ona ithu tuthundurira ithima ciaku Ngai irite kuruta mai maruru ni kuri ithima nyingi mundu anehangira theno ethino Ngai tohe guthundurira ithima ciaku Ngai witu tutikehangire ringi mwathani noyo tunyite guoko mwathani aria nyitaga guoko maticonokaga aria nyitaga guoko matitoragio baba aria wananyita moko mwathani matire matorio rugendo-ini Ngai athuri na atumia na nake na iritu rucini rwa umuthi ndahoya manyite guoko mwathani ni tui ni uhotaga mwathani thiini wa programu ino yo thiku no theru rucini rwa umuthi ndahoya mwathani Jehova ngoro ici Ngai ona magithi kuigua kiugo giaku Ngai makigwa mugambo waku rucini rwa umuthi Ngai watutongoria na rwimbo rwa guthathaia rucini rwa umuthi reke mwathani umekire hinya ona na kiugo mwathani reke mwathani umekire hinya mwathani na mugambo waku kiugo giaku kiugita cenjagia baba witu ni twahoya rucini rwa umuthi Ngai
ndungata yaku mwathani Bishop Rachel mwathani ndahoya mwathani umuhuthire na warie nake Ngai agithikoria mugambo waku Ngai kiugo giothe angiaria mwathani no rutani wothe angiaria Baba ndahoya umuhuthire Ngai witu ni ukoretwo wi wa kirathimo ni ukoretwo mwathani Jehova Ngai ugituma ngoro nyingi mwathani Baba ikwihoka guhatukira TV ya Theophilus Ngai umitute ya mwanya thiini wa bururi wa Kenya umitute wa mwanya thiini wa TV nyingi mwathani umitute ya mwanya thiini wa thĩ yothe Ngai witu ona thiini wa YouTube ona Facebook umitute ya mwanya mwathani nitwagutia Ngai witu Baba ngoro ici cianyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ marathime kũrĩa guothe marĩ Ngai ui mwathani mawĩra-inĩ mao arĩa angĩ makiumagara mwathani arĩa angĩ magĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai ndahoya mahotanĩre mwathani Ngai thagathaga ngoro cio mwathani kiugo kĩmwe kĩahota gũcenjia mĩtũrĩre yao mwathani reke mwathani matigaigue kiugo gĩaku ta mazoya mwathani no maigue kiugo gĩaku mwathani ta waria rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ hinya waku mwathani nĩ twagũkũmĩra nĩ twakwambarari Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai ndũkariganĩrwo nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa gũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ o mũndũ ithenya rĩrĩa arũgama mwathani wĩra ũrĩa mũndũ wothe aruta Ngai wa matu-inĩ we nĩ wacũthĩrĩria ngoro ici mwathani marathime no mahotanĩre mwathani nĩ twagũtena nĩ twakwambararia Ngai thengio Ngai nĩ gũtũhokera ndagĩka icio thengio tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Baba thengio nĩ wa producer Ngai ona wa camera operators Jehova Ngai mahotanĩre mwathani nĩ wĩra ũcio maruta Ngai waku mwathani Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ riri waku twagũtia na twakwambararia Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru tũhoya na tũcokia Ngai Baba itũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩraigwo ũnene waku ũroka ũrĩa wendete rĩka gũkũ thĩ o ta rĩka gũkũ igũrũ ũtũhe cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta rĩngĩ tũtũhere gũtũteithia ona tũtũhe mawĩra-inĩ na ũtũhonokie ũndũ-inĩ nĩ ũndũ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen mwathani agocwo good morning Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe mũrori wa Theophilus TV ona ithuĩ twĩ kanitha-inĩ Ngai amwĩke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai witũ twanjĩrĩirie rũcinĩ Ngai atwĩhokeranie nawe twamũkumia twamwambararia twamũhoya twamwĩra kũhetũkĩra thĩinĩ wa rwĩmbo arĩkorwo no cenjie mĩtũrĩre itũ twamũthaitha twamũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũcio Ngai agwĩkega na akũrathime we wanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa guothe uma TV-inĩ YouTube Mungu akubariki kwa sababu tituhutu rĩrĩa ũkũmatha kiugo kĩa Ngai tituhutu rĩrĩa kwambararia Ngai waku nĩ kũrĩ andũ aingĩ mena mĩhang'o ya thĩ ĩno nĩ kũrĩ andũ aingĩ marateng'erani na maũndũ ma thĩ ĩno no matingĩona kanya ga gũthoma kiugo kĩa Ngai ona gũthathaiya Ngai rĩngĩ marathikĩria nyĩmbo ciĩ thĩ ĩno no we wagĩa na kanya kau ga kwambararia Ngai wĩ hau ũkũinagĩra Ngai Ngai aroririkana ngoro yaku maũndũ mau mothe ũrarũgama ithenya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ yaku maũndũ mau ũrahoya nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku Ngai nĩ oĩ ngoro yaku Ngai nĩ oĩ kũrĩa guothe ũragerera nĩ ũndũ ũcio Ngai aromũhotanĩra amwĩke wega tũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kũrĩ our mom tũkũ-break na nĩgetha tũgũcokereria ndagĩka icio ingĩ kũrĩ our mom tũigue kiugo kĩa Ngai ũharĩrie ngoro yaku na meciria maku tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku tuma na timu ya gũthathaiya Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Pastor David Baba Blessing na David wa Base na producer itũ Jimmy Kiongo kamera witũ nĩ Kevo Ngai amũhotane na mwĩke wega amũrathime ona inyuĩ nĩ ũtungata ũcio mwatungata Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arona ngoro icio arũgame na mĩtũrĩre yanyu twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya Jesu nĩ ũndũ ũcio nawe mũrori wa Ngai mũrata wa Ngai we rũrerorera TV-inĩ Ngai akũhotane na gwĩke wega wĩ mũciĩ wĩ hau ũrĩ ũgĩthiĩ wĩra-inĩ hau ũrathikĩrĩria ũrĩ ndahoya mũthenya ũmũthĩ ũkorwo wĩ wa mwanya nĩ ma wanathikĩrĩria kiugo thikũ nyingĩ ona kiumia no wathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai ona ũgĩthiĩ kanitha kũrĩa ũthiaga no ndahoya mũthenya ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai gĩkorwo gĩ kĩa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai akũhotanie na gwĩkĩre hinya nĩma nĩ wanathoma kiugo maita maingĩ no nimeomba asubuhi ya leo neno la asubuhi ya leo likawa baraka katika maisha yako na Mungu akutendee Mungu akubariki tulicemania hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa worship power Ngai amũhotanĩre na mũthĩ na mbere na kũrorera TV ya Theophilus TV mũrata wa Ngai thank you asante mimi nasema asante
yase